Githio na mbere na ndeto igi igoti-inĩ nĩ bũrũri-inĩ kũregana na ihoya rĩa gwĩtĩkĩria ihiko cia andũ a hũra ũmwe bũrũri-inĩ na kũrũmĩrĩra itua rĩu ahĩmbĩria a mĩtugo ĩyo nĩ mehĩtĩte gũcokia cira ũcio riko no na kũrĩ oro ũguo itua rĩu rĩa igoti nĩrĩtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata akiuga nĩ ũhotani mũnene kũrĩ gatiba mĩtugo na ũtheremia wa rũciaro akiuga kĩhiko kĩa andũ mahanaine gĩkoragwo gĩkĩhukia mũingĩ thĩ ng'ima na koguo gĩtingĩtĩkĩrio rũrĩrĩ kana ndũrĩrĩ na andũ a thĩ no makorwo makĩhuka. Are here because of what we call propagation of human life. You are here because your dad and mom met and made love and you came into being. So when you start now therefore supporting ideas that can negate that idea of natural propagation of human race, to me that's negative and therefore I cannot support it. You negate the whole existence of a human being. Anything that is done by either judiciary or even we parliamentarians, it has to be in accordance with the wishes of the people. My lawyer was able to bring evidence that shows day in day out Kenyans don't support gays. Itemini rĩa kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra family cia arĩa magũmĩirwo nĩ mũtino wa demu ya Patel mwena wa Sorai mwena wa Naikuru mwaka ũmwe mũhĩtũku. Kanitha wa Jesus Wina Ministry kũhĩtũkĩra mũtungatĩri wa kanitha ũcio Pastor Edward Mwai hamwe na andũ a wendi mwega rĩu nĩ maheanĩte ũteithio wa irio cia makĩria ma ciringi mirioni 1.2. Ũteithio ũcio ũkĩte o rĩrĩ ũcokereria wa kũrĩa gwathũkangirio nĩ munĩko wa maĩ ũkĩrie kũrĩka kumana na ũguo andũ acio rĩu nĩ macoketie ngatho nĩ kũririkanwo kũrĩa makoretwo magĩtambururwo nĩ ng'aragu na mathĩna kĩhĩri. Wa mũthĩ nĩ tondũ wa kũririkanwo nĩ kanitha ũcio tũririkanĩte nĩ tondũ o mweri ũyũ noguo tuonire mathĩna na noguo andũ aitũ makuire magĩkuo nĩ maĩ na rĩu nĩ tũkenete nĩ tondũ nĩ tũmuonete nĩ tũmenyete atĩ Ngai ũcio mũtũmĩte ndarĩ hĩndĩ akauma na igũrũ oke gũkũ na mũno makĩria mweri ũyũ wetano ũrĩa moka gũtũcerera na tũgũtũrehera kiugo kĩa Ngai nĩ marehera aikari a Sorai mĩtu ya ngano mĩtu ya mbembe na mĩcere na ndĩramenya nĩ mũthenya mwega mũno wa thigũkũ kũrĩ andũ a Sorai nĩ gũkoretwo gũka andũ aingĩ mũno maoka makamarehera o maũhoro no mũthĩ mareherwo indo cia kũrĩa nĩ twacokeria Ngai ngatho mũno. Na arĩa akũrũ nĩ maugĩte ũteithio ũcio ũkĩte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na makoria andũ a wendi mwega na kanitha ngũrani iririkanagia arĩa ahatĩrĩrĩku. Kwa sababu mnakumbuka sisi umuthi niguo tuithu twakwa tũgũthiraga umuthi na Ngai amũrathime tondũ ndĩna ciana cia ndigwa 4 na nĩ ngũrigĩtwo ngũhe ciana ciakwa kĩ no Ngai nĩoka no tondũ wa hinya wa Ngai nĩ mwahota gũka gũtũhe gĩa kũrĩa. Wa kerĩ nĩ ndĩraga Ngai amũrathime na mwĩke wega na hĩndĩ ĩyo andũ mathire na maĩ niĩ ngoragwo ndĩ nyũmba ndĩ nyiki no andũ aingĩ nĩ morire niĩ ngĩcoka kwĩrwo nĩ andũ angĩ morĩte. Handũ-inĩ hake Pastor Mwai nĩ augĩte ũhoro wa gũtungatĩra Ngai nĩ hamwe na kũhunjia kũririkana na kũhe andũ motaro na ũmĩrĩru hamwe na kũmateithĩrĩria rĩrĩa magĩa na mathĩna na makĩria mũguo kũmacerera kinya kũrĩa marĩ. Nĩ gũkora andũ a Sorai nĩ tũramenya mweri wa gatano kwena mathĩna mahĩtũkire na angĩ magĩtukwo matarĩ na mĩciĩ angĩ magĩtukwo matarĩ na ciana ciao angĩ magĩkurwo nĩ athuri na angĩ magĩkurwo nĩ atumia nĩkĩo tũronire kamweke gaka tũke nĩgetha tũmarore tũmabarĩji mweri wa gatano tondũ ũndũ wekĩkĩte mweri wa gatano tũkĩmahoyagĩra tũkĩmekĩraga hinya ona nĩgetha mone gĩa kũrĩa tondũ kahinda gaka tũrĩ haha gũtirĩ mbura ya kũigana nĩ hĩndĩ mbura yanjia kuura rĩtana yakwa ndikiuga atĩ nĩ andũ kwĩna andũ mena hinya kwĩna andũ mena indo kwĩna makanitha mena indo nĩ tũkatũrikanaga tũtaya rĩrĩa Ngai atũrathimĩte ũndũ ũngĩ kuona atĩ andũ gũkũ nĩ kwenda andũ a Sorai meĩtĩkĩre tondũ wa maũndũ mamekĩkire tondũ maũndũ maya mothe mekĩkaga nĩ ũndũ wa tuge tondũ mũbango wothe kogwo na Ngai ona ĩkongoma nĩ kamweke ga gũka maũndũ macio makĩria ma andũ 300 nĩo maragunĩkire na ũteithio ũcio na mũthia mĩtino mĩũru ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka itũũra-inĩ rĩa Ndongoro gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kabete rĩu yahota gũkinya mũthia na nĩ thutha wa mĩtũrũ kana bumps gwĩkĩrwo barabara-inĩ ĩrĩa ĩgereire itũũra rĩu. Mĩhang'o ya gwĩkĩra mĩtũrũ ĩyo ĩrekĩkire kũgerera wabici ya mũmbunge wa mwena ũcio gĩthuo wa macukuru na gũkĩrĩ ũguo aikari acio rĩu nĩ macoketie ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio gũtangĩkĩrwo. Ndio mũikari wa haha Kabete aitwakena mũno nĩ gwĩkĩrĩrwo bumps ondũ thĩna ũcio ũrarĩ mũnene wa gũkorwo ciana iragũthirwo haha bara cikagũthwo nĩ ngari na ngari ikora na ciana icio igakua na nĩ twakena mũno tondũ nĩ twekĩrĩrwo bumps na twekĩrĩrwo nĩ wa macukuru na nĩ atuĩka wega mũno tondũ nĩ ahingia kĩrĩko
kiria twirire ni gutwikirira bumps atwirite gutwikirira thiku 7 itari thiru nekira ona itakinyite 4 koguo ni twakena. Aikarire makauga makaya mao makinyanire thutha wa mutino mũru wa ica ikuhĩ kũhanĩka mwena ũcio kũrĩa mũthuri ũmwe na gacukuru gake mararingirwo nĩ ngari na ĩrethara. Tagwo Kirothia wa Njoike atĩ twakena mũno tondũ mũhecibi wa area no kũringana na accident ĩrĩa yonekire ndete mũno tondũ ũrĩa tũrendaga nĩguo bakĩrĩkia gwĩka mũthenya ũmwe hakuĩte andũ aingĩ mũno na ciana cia thukuru kũgũthwo nĩ ngari ona imwe itirĩ cirahona. Hamarĩtwa njĩtagwo Elizabeth Wanjiru wa Kariuki mũikari wa Kabete itũra rĩa Ndongoro tondũ nĩ kwahanĩkire mũtino ũrĩa mũiguire bũrũri wothe wa guka na mwana wa mũriũ magĩkinyĩrwo haha stage nĩ ngari na ĩkĩũra ithatũ itinathira. Nĩ tũkenete mũno nĩ tũramũcokeria ngatho na kũhingia kĩrĩko nĩ ũndũ ũmwe wa bata mũno. Nĩ mũthia wa marĩa tũgũthagathagĩire kuma gũkũ gwa Kameme kayuka mũingĩ kũrĩa gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya njamboya cia Kenya ũtwamũkagĩra kũgerera mĩkono ĩna ya kambathi nĩyo mũhuro, irathĩro, ithũĩro na gathigathini. Mangĩ ndĩgũthomera rĩrĩa irĩkorwo igĩthũitha thaa 5 cia rũcinĩ kana mĩaraho ya kĩgĩri na njĩtagwo Moses. Wĩigĩrĩrĩku no